Tukiambĩrĩria gũkũ Nairobi, nĩ atĩ kĩama kĩa manathi nĩ kiugĩte nĩ kĩharĩrĩirie kwaranĩria na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩguo kũnina mũgomo ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda iraya na kũhotomia mĩhang'o ya ũrigitani. Ningĩ mũgomo ũyũ nĩ ũrehete njatũkano ya ũtongoria kĩama-inĩ kĩu, kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩranyita mũgomo ũyũ mbaru na kĩu kĩngĩ gĩkauga mũgomo ũcio nĩ mũgarũ na watho. The move by His Excellency President Uhuru Kenyatta of signifying the intention of ensuring nurses' issues are unaddressed is welcome, and we are waiting for an official invitation for talks that we hope will end this stalemate. Tukihũgũkĩra kaunti ya Naikuru, Governor Lee Kinyanjui nĩ arũgamĩtie wĩra aruti a ngathĩ ya igũrũ arĩ ta itanya inene rĩa kũmũrĩka wagĩrĩru na merutĩra mao ma wĩra. As we engage on this very critical process where we shall be recruiting members of the public to occupy different positions, I want the public service board to be aware that they are on surveillance, and any job or any Kenyan who will eventually work in this county must work because they are qualified, not because they can pay. Na gĩtiriha andũ no mathiĩte na mbere kũruta mawoni ngũrani, amwe makĩnyita mbaru kũninwo kwa ũhũthĩri wa maratathi ma naironi, gũkũ angĩ makĩruta kĩrĩro gĩa kwaga kũiganĩra. Ona kũrĩ ũguo, watho wa kũnina ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Masamba ya makogo ndio wanatusaidia sana, tukasaganya na banana fiber. Kwa hivyo ikimaliza hiyo makaratasi yote tutafurahi sana na roero coke mukaro. Ngĩripotera ceceni ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Jerry wa Kamau.